magana kenda ma 27 nio macagũrĩtwo kũingĩra thukuru-inĩ cia gĩkĩro kĩa national, arutwo 278,700 magana 746 thukuru-inĩ cia extra county, rĩrĩ thukuru cia county igũkorwo ikiamũkĩra arutwo 288,800 magana 201, nacio thukuru cia sub county ikiamũkĩra arutwo 792,200 magana 230, hamwe na thukuru iria iramũkĩrĩte namba nene ya arutwo arĩa maraikĩte ihoya nĩ thukuru wa anake wa Kabianga na Nyuki High, Pangani Girls na Kapsabet Boys. Riboti ĩno tũtambũrũkĩirio nĩ mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa. Arutwo 1,400,329 harĩ arutwo othe 1,606,557 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ nĩ magaĩirwo mĩeke ya kũingĩra thukuru-inĩ itiganĩte cia secondary bũrũri-inĩ 717,358 arĩ imwana na airĩtu 682,971. Akianĩrĩra maumĩrĩra ma woyani ũyũ thukuru-inĩ wa anake wa Lenana, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte mĩeke ĩno ĩragairwo na njĩra ya waragania, kũrĩa arutwo 42,927 magaĩirwo mĩeke thukuru-inĩ cia gĩkĩro kĩa national, harĩ aya 22,51 arĩ imwana na airĩtu 20,876. All candidates who scored 400 marks and above were placed in either national or extra county schools of their choice. Similarly, all other candidates were placed in county or sub-county schools according to the parameters set. Arutwo 274,746 nĩo magaĩirwo mĩeke thukuru-inĩ cia extra county, imwana arĩ 141,590 na airĩtu 133,156. You go to www.education.go.ke in order to confirm the school that your child has been taken to. Arutwo arĩa magaĩirwo mĩeke thukuru-inĩ cia gĩkĩro gĩa county nĩ 288,201, imwana 129,332 na airĩtu 158,869. Arutwo arĩa magaĩirwo mĩeke thĩinĩ wa thukuru cia sub county nĩ 792,230, imwana arĩ 423,171 na airĩtu 369,59. Hamwe na thukuru iria ciragucĩrĩirie namba nene ya arutwo arĩa maraikĩtie ihoya nĩ thukuru wa Kabianga ũrĩa ũragucĩrĩirie arutwo 186,357 no arĩa maragaĩirwo mĩeke nĩ arutwo 672. Ona kũhanĩra ũguo, Machogu nĩ ahithũrĩtie atĩ arutwo 28,052 matiaikirie ihoya thukuru-inĩ cia ngathĩ itiganĩte arĩ hamwe na gĩkĩro kĩa national, kũrĩa arutwo 222 mataikirie ihoya, arutwo 4,837 nao mataikirie ihoya thukuru-inĩ cia extra county, rĩrĩ arutwo 8,716 nao mataikirie ihoya thukuru-inĩ cia county, na arutwo 14,277 mataikirie ihoya thukuru-inĩ cia sub county. Aya arĩ hamwe na arutwo 683 kuma sub county ya Wanjohi county-inĩ ya Nyandarua na arutwo angĩ 330 kuma sub county ya Kopsiro county-inĩ ya Bungoma. Decision was therefore to separate these candidates in public sub-county secondary schools that were near their former primary schools.
Arutwo othe a Form 1 matanyitwo kuingira thukuru-ini tariki 15 mweri wa Januari, Machogu akiruta mukana kuri mathukuru iguru rigie kuongerera marihi ma bithi mugaru na mwerekero uri hoyanitwo ni Ministry ya Githomo ona kana kwenderia aciari uniform. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadiro. Minista wa Githomo Ezekiel Machogu niaugite thirikari ni kurekereria shiringi bilioni 9 iritanyitwo kuhuthika waki-ini wa laboratory cia mathomo ma science wakiwa irathi hamwe na kugura indo iria ifataranagia gutwarithia na mbere mathomo ma arutwo aria mari thukuru-ini cia junior secondary na wihariria wa mathomo thiini wa senior secondary. Minista wa Githomo Ezekiel Machogu ni ahinyiriirie kuga thirikari ni yandikite wira arutani 56,750 guku bururi-ini niguo kunina ukunderu wa arutani uria ukoretwo kuo thukuru-ini cia muingi. I am a boy. Gatagatĩ-inĩ ka namba ĩno arutani amwe megukorwo magithomithia arutwo thukuru-inĩ 23,000 cia junior secondary guothe bururi-ini na gutigirira oro subject ina murutani. We have quite a number that have been employed in a junior school and also those who are in the existing primary schools. We have been able to create a capacity, they have been able to be retooled, pedagogical skills, and they are not able to teach in our existing junior schools. Machogu niaugite ministry yake iri na mubango wa guthie na mbere na kuongerera arutani guku akiuga aria megukorwo makiheo mweke uyu ni aria marikitie mathomo mao hamwe na interns aria marathomithia arutwo a JSS kwa ihinda ria mwaka umwe kana iri mbere ya mahetwo mieke ya kwandikwo wira ni thirikari. We also have people, and quite a number of them, who have completed school, may it be university or diploma in teaching. And we say the government has a policy not only in teaching, but even in other sectors where we have internship. We have been able to absorb quite a good number of them, and progressively as we get into the other year, we will again be able to absorb the remaining GSS teachers who are on internship, because the criteria for employment now is that you must start as an intern. Oho niaugite ni matanyite gukorwo makiamukira kigina gia shiringi bilioni 9 kuma kuri thirikari iria igukorwo ikihuthika waki-ini wa laboratory cia science irathi hamwe na indo iria igukorwo ikifatarania mathomo-ini ma arutwo aria mari thukuru-ini cia junior secondary. You remember we said we have enough classrooms, we don't have a problem as far as classrooms are concerned. Of course, progressively moving forward, we are also building science laboratories in these particular schools, combining our efforts with the members of the 290 constituencies. Uhoro-ini wigie kuongererwo kwa bithi ni arutani a mathukuru mugaru na watho. Machogu niaugite ministry yake ni gukorwo igituma arugamiriri a githomo gwika birigiceni mathukuru-ini matiganite niguo gutigirira gutiri murutani ukuongerera bithi itahitukitio ni thirikari. We have a structure of county directors who are represented here today. We also have sub-county directors of education who will be able to make sure that we enforce this, and all our principals countrywide, I think they have been able to get this particular message in a very clear manner, and nobody will be able to levy any additional school fees or any such levies which are not approved and recommended by government, and for that matter by the Ministry of Education. Mwana waku agititwo thukuru-ini kuo gukorwo akiingira thukuru-ini wa secondary mwaka ukite tariki 15 kuria minister Machogu akorwo akiuga niguo arutwo a kirathi gia form 1 magakorwo makiingira. Hihi mwana waku etitwo thukuru uriku na hihi kana ni wikenereire thukuru uria
mwana waku etitwo. Ni tugukorwo tukiaraniria nawe kuhitukira mutambo-ini witu wa Facebook, na nigukorwo ngithoma mamwe ma macokio maku. Tugagicokia ngatho ni Sa Mukorogo John wa Elementaita na mundu ugwitwo Jimo Kamau Gathige wi county-ini ya Nyandarua Karangatha Kihunguru urauga wi thiini muno makiria, no kiuria gitu hihi ni gukuria ni ukenereire thukuru iria mwana waku etitwo gukorwo akiingira thukuru-ini wa secondary tariki 15 mweri ukite wa Januari. No korwo ugitwandikira macokio maku kwitukira rurenda-ini rwitu rwa Facebook, na nitugukorwo tugithoma tutanatiriha mutamburuko witu wa mohoro. Tugithina mbere, Minister wa barabara na ukui Kipchumba Murkomen ni athite ruhonge rwa kunyabara hanini tu hena mohoro mahiu, mohoro maratukinyirira niguo ndirenda kwira riri mwiroreri tafadhali, hena mohoro maratukinyira mahiu muno kuma Safaricom ni undu wa andu metagwo turia nime ni tuingiha muno ni matukobirie. Uratumirwo message ugakora thimu-ini yaku gathoni ukandikirwa atiriri he ndagutumira M-Pesa thimu mbeca ndenda unjokerie. Wanyita na ndwambite kurora wega tondu yukaga message itaraereweka kana ningi magacoka makauma hau ukona makwira ati njitagwo ng'ania na ng'ania ndirenda pin yaku na gibande ndutaga wira na Safaricom tafadhali. Safaricom matietagia mundu pin, matietagia mundu gibande giaku, tu ni turia nime ni mokire muno uhoro ungi naguo muhiu makiria. Riu makinyite handu ugakora mundu arahura thimu, haro turi arimu mwana waku ni ona accident thukuru twira-ini ya thibitari kana aruo tume mbeca twina ici na wongerera ici nigetha riri ahurwo mbica x-ray arorwo ni haunika we nawe ona ndwicirie ukaya thimu nguru ugatuma mbeca ugicoka kuria raici ona kuria urerwo thukuru mwana waku tiku athomagira riu tumire mbeca wathi kumahore thimu ni muteja tu ni turia nime. Safaricom makwira atiriri oya message yo utume gwe 333 na ndukurihio, yani utume gwe 333 utume message yo nigetha tunyite turia nime ni matukobirie. Ndirakwendithiria thiguku njega itari na uici. Sorry gathoni thii na mbere na mohoro. Ni ukumakitie ona ndina message teo haha ya gutuma rent ya nyumba. Koguo tutume kuri 333 yani ithatu message yo na ndukurihio nigetha riu moho manyitwo wega ni matukobirie. Ngathoma wega na mohoro. No ajogia. Aya. Tuma kuri Minister wa barabara na ukui Kipchumba Murkomen ni athite ruhonge rwa kunyabara wigiririki barabara-ini NTSA guthie na mbere na birigiceni iria makoretwo magitabania mabarabara-ini niguo kungethanira na ngari ciothe iria ikoretwo ikiuna mawatho ma barabara niguo kunyihia mitino ya barabara-ini iria yongererekanaga na njira nene mambura-ini maya ma thiguku. Akiaria hindi ya kuruguria birigiceni ino, Murkomen ni athingatite muingi wothe wa bururi kunyitanira na honge itiganite cia thirikari hari kuhukia mitino ya barabara. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya niwe wina ripoti ino. Minister wa barabara no kwi Kipchumba Murkomen ni atongoririe ruhonge rwa kunyabara wigirирiki barabara-ini NTSA na nyitite matiganite ruhonge-ini rwa kui hari kuruguria kambeini ya guthingatithia wigirирiki barabara-ini makiri ihinda-ini riria mambura ma thiguku ya Christmas kuona niguo mitino mingi ihanikaga. Akihuthira mweke Murkomen ni ahinyiriirie bata wa unyitaniri gatagati ka honge itiganite na Kenya hari kugeria kunyihia mitino ino ya barabara. Akiuga ino niyo njira huthu ya gutigirira Kenya matigute mioyo yao mambura-ini maya kumana na mitino ya barabara. Mimi nawaomba kama wa Kenya tushikane pamoja kupunguza ajali hizi, kwa sababu kupoteza watu 4,000 si kazi kidogo, si kazi rahisi, ni hasara kubwa, na wengi wao ni wale wako katika umri ya wangechangia katika ujenzi wa taifa letu. Kazi hii ni kazi yetu sisi wote. Kama wewe umeingia kwa gari na unaona dereva ni mlevi, hakuna haja uendelee kukaa kwa hiyo gari na dereva mlevi. Wewe shuka kwa hiyo gari, shika huyo dereva huyo. Kuna kitu inakubaliwa, na mimi nasema hii kama mwanasheria. Kuna sheria inakubali kitu inaitwa citizen arrest
Kũringana na Murkomen, ngari cia andũ kĩũmbe iria ihũthĩkaga gũkuua athii hĩndĩ ya mambura maya nĩcio icũngagĩrĩria namba nene ya mĩtino ya barabara hĩndĩ ya mambura maya, kũrĩa thingatĩte NTSA gũthiĩ na mbere na birigiceni ya kũng'ethanĩra na ngari ici hamwe na ingĩ iria itegũkorwo ikinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo barabara-inĩ. We can't allow you to use your private vehicle as PSV without necessary registration, without the speed limits being achieved, and without you paying the necessary fees and charges that go with operating as PSV vehicle. That in itself, to start with, is dangerous for the country because you will be overspeeding. It is also dangerous for road users. This enforcement will be heightened over this festive season until there is sanity on our roads. Na gwĩkĩra ũndũ ũyũ mũkonda Murkomen augĩte namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mĩtino ya barabara nĩ ĩgũĩte mwaka ũyũ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Kuona nĩ andũ 3,999 kuma andũ 4,352 mwaka mũhĩtũku. Namba nene yarĩ mĩtino ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ ngari cia andũ kĩũmbe. Private vehicle holders are engaging in serious driving violation behaviors. Most of the accidents we get, and they are also the highest contributors of hitting pedestrians. Most of the accidents happen particularly around the towns and cities are between Friday evening and Monday morning. Mũrũgamo ũyũ wa Murkomen nĩ wĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ anyiti itemi matiganĩte honge-inĩ cia gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Aingĩ arĩa mahinyĩrĩirie bata wa birigiceni ya NTSA kũrongoreria nginya ngari cia andũ kĩũmbe handũ-inĩ cia ũkui wa mũingĩ. All the road users nĩ matukanĩte. Wĩna private vehicle, Subaru Forester, ndũrabatara gũthiĩ kũ exercise mahenya barabara. Waigua no nginya ũthiĩ safari rally thiĩ o register. We have many safari rallies in Kenya. Ũngĩigua no ũkĩrĩ professional no ũthiĩ Dakar ũthiĩ exercise issue. Tũraiga wĩra o mũndũ arute wĩra wake. Matatũ itigĩrwo wĩra wacio na gũtikagie mũndũ ũgũkua andũ tiga family. Na nĩ tũkũria thigari cikorwo ci barabara gwĩkwo crackdown purely ya ngari cia private. Nĩ twanona crackdown nyingĩ mũno igĩkwo nĩ ũndũ wa andũ a matatũ. Rĩu tũroria cia private ciĩkĩrwo crackdown na crackdown ĩyo ĩkwo barabara ciothe cia Kenya. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ngatho Mwaura Wagunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini, ndũgatege tũre mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. Soccer season, Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha.
Riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno. Ni undu muhuthu muno uraingira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe. Tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thio maka 18. Tugacokereria ringi uyu ni mutamburuko wa mohoro. Arimi a mucere thikimu-ini ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni matetete kumana na guthuka kwa barabara iria igerete migunda-ini yao. Kuringana na arimi aya riu marahinyiririo kwandika wira andu a kumiria mucere undu uria wongereire garama ya urimi na gikiro kinene. Wainaina wa Kiarie ni mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na nuo tuhariirie riboti ino. Thikimu-ini ya mucere ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni hindi arimi maragetha mucere migunda-ini no thina uria ukoretwo ho ni uria mekumiria mucere kuma migunda-ini. Barabara iria itwikaniirie migunda-ini ino ya mucere ikoretwo iri thuku undu uria urituhitie mihango ya kumiria mucere kuma migunda-ini kuona ngari itingihota kuingira riu magikaya ni garama nene iria marathie. Barabara citu ithukite marima tarua baturugamite ni marima matheri ite mugunda gutema mucere na barabara etirathie kani ndoro marima barabara yathukire biu barabara ibanire migunda itirathieka. Arimi aya marahinyiririo kwandika andu wira wa kumiria mucere undu uria riu maugite uramatwara hathara nene. Turari kugarana tugutige kurima mucere tukigithigie thamaki kana ni atia. Undu uria urarakite arimi aya ni ati maramia gwaka barabara irarutwo itura-ini riri na gutwarwo miena ingi gwaka barabara na arimi gutigwo magitangika. Thaica turuthirie bara turona bara Ndurumo kenda maramu irakuwa bo ni rori makiria rori 15 igitwara mwena wa Gicugu. No tutionaga maramu guku na mateuka gututhondekera barabara citu. Ikumira mucere ngunia imwe ni iraria ngiri ngima igikinya meini. Riu ni makaire ruhonge rwa urimi wa mai rwa NIB hamwe na thirikari kuingirira na kumathondekera barabara ici. Ni turivite nginya mbeca kwa NIB na matiratuthondekera barabara na raundi ino no turege nginya kuriva mbeca ici ni undu in fact barabara ici ni njuru muno. Turokagiro thaa 10 cia utuku ugakora gwaku borithi ni ciokire gukuna mena ngikari ya NIB mai kunyita mai kwira ati ukaribe mai mbia cia mai matwetegia cia kia ikoro barabara kumiria mucere tari urumira la ciringi 500 ugikinya gicagi wakinya na 600. Handu-ini ha Kameme TV kuma thikimu-ini ya mucere ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga Zago Wainaina wa Kiarie. Tugitigana na icio makiri ma aikari a itora ria Gikumari gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru riu maraikara na haho wa kuhamurithio micii-ini yao thutha wa ndeto kumbuka ati kuri na muigithio mwe kiumbe uramereria mata migunda yao. Kuratuika muigithio ucio uria utari urakurikana ni ambitie kuruta mikana ya kuhamurithia muingi uria wikaraga mugunda-ini ucio wa makiri ma eka aria matakite migunda-ini yao nao makiheo mikana matigake. Mwandiki witu Mathio Ndungu niwe wina riboti ino. Kuma mwaka-ini wa 1986 aikari marauga muciĩ kwao gukoretwo ari itura riri ria Gikumari mugunda-ini uyu wa makiri ma eka kuria makite miciĩ ya gutura hamwe na biacara itiganite. Indi thiku ciao guikara guku riu ni ndare thutha wa muigithio umwe kwenda kumaruturura mugunda-ini uyu. Mugunda uria aikari marauga mari na taito ciaguo noguo ni wao kuma tene. Mugunda uyu umite moko-ini ma muthungu ugoka moko-ini ma aria riu maikarire kuo. Ndokire 1986
na ngiaka na 1990 niguo ndoire taito niguo mwene mugunda ri ni uriku kumagia 1990 atari oka gwika claim iroka 2023 na taito ndinacio original kuma gwa thirikari. Hahu cia kũmahamũrithia irambĩrĩirie mũthenya wa ira rĩrĩa ikari maretirwo mũcemanio nĩ honge cia wathani wa matũra, mũcemanio ũrĩa wĩrĩkanĩte kwaga kũrĩkĩrĩra thutha wa ngahĩha gũtumũka ikari maga gũcokerio ciũria cia nũĩ thutha wa kũmatunya mũgũnda wao na nĩkĩ. Tũramũria twĩre nũ, aratwĩra ndegũtwĩra nũ, we nĩ gũtũmwo atũmĩtwo kuma hau rĩ niguo turonire riu uyu ri ni ukora menaguo turambiriria riu gucokanĩria ciugo na athama arathie haria itinga-inĩ nayo andu turathie ho turaiga itinga riu ritikuruta wira ringi guku kuma 1976 riu ni hindi kuramenyekire kwina mugunda wakitwo ungihota atia gukorwo wina mugunda ucoke uke wako ni mundu ungi na nduthi kumuria miaka iyo yothe riu ni hindi kwagia kumenyekana mugunda uyu ti witu ni turenda kumenya ni turenda twina ruo ngoro kuratuika muigithio uria urenda kuhamurithia muingi wa guku ni ambitie guthondeka barabara cia rami ari rungu rwa ugitiri munene wa borithi tabarĩra ĩno ikinyanirie itũra-inĩ rĩrĩ muingi utakuruhanĩtio. Rora bara turona hena bara irathondekwo na itinga rĩrĩ rĩrarangĩrĩtwo nĩ thigari na itinga rĩu tutinamenya no contractor uraka bara ĩyo na nikio turaumũrũkire mũcemanio-inĩ tondu uria turoragia ciuria DCC ndanahota gutucokeria ciuria citu wega araugaga ni mundu wa mutuma na nginya bara ĩno ĩrĩa ĩrarĩmwo nĩ ĩraruga beacon cia mwena ũmwe wa bara marĩ na marũrũ maingĩ aikaria marauga ngoro ciao nĩ ciambĩtie kũhũra makĩria makiuga matiũĩ mũciĩ ũngĩtiga gũkũ Gĩkumarĩ makĩhoya ateteri ihoto cia mũingĩ kũingĩrĩra nĩguo kũrigĩrĩrio momori wa nyũmba ciao na thama cia kĩahinya. Ndĩracoka ngaririkana atĩrĩrĩ aciari aya rĩ na mena taitũ rĩ na ti fake rĩ macokete makerwo nĩ fake matinarara toro pressure cigũrũ aciari nĩ megũkua thirikari mutigĩũke murehe ndawa aciari acio matanagĩkua mũiria mwambĩte kũmamomorera rĩ mutige marehere ndawa manyue pressure cicoke thĩ nĩ tondũ rĩu ti kwega. Ĩndĩ kũringana na mũnini wa kamishna wa Kiambu sub county-inĩ ya Ruiru thirikari nĩ bara ĩrathondeka itũra-inĩ rĩa Gĩkumarĩ na andũ othe arĩa makuhĩrĩirie barabara no nginya mathenge akĩhinyĩrĩria thirikari nĩ kũheana taitũ kũrĩ arĩa matarĩ na gũtirĩ mũndũ ũkũingatwo kuma mũgũnda-inĩ wake. Kuma itũra-inĩ rĩa Gĩkumarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. President William Ruto nĩ anĩrĩire kũigwo keheri-inĩ kwa ciringi birioni 5.2 cia gwaka thoko 400 thĩinĩ wa kaunti itiganĩte nĩguo kũhũra njeki ũtonga wa bũrũri nacio kaunti 29 ikĩheo ciringi mirioni 250 cia gwaka ceceni cia iganda kĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa 10 gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti. Ruto nĩaugĩte kamĩtĩ ya mwanya ya kũrora motungata marĩa mabataire kũneanwo kũrĩ thirikari cia kaunti kuma kũrĩ thirikari nene nĩ yongereirwo mĩeri ĩngĩ 2 nĩguo gũtigĩrĩra anyiti itemi othe nĩ makuruhanio mũtaratara-inĩ ũyũ nĩguo gwĩthema gũtwarwo kwa macira igoti-inĩ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Support for our county aggregation and industrial parks, and they are going to extend a facility of 10 billion shillings for value addition infrastructure in our county aggregation and industrial parks. Under the economic stimulus program, the national government has set aside 5.2 billion in the current financial year for the construction of markets. This joint intergovernmental program is expected to develop 400 markets across the country. Currently, 22 markets are under construction, 179 have been advertised, and 5 are currently undergoing design. Further, the fertilizer subsidy program, which has revitalized the agriculture sector by enhancing production and food security, is a shining testament to the synergy between the two levels of government. So far, 5 million farmers have been registered and have benefited to a great extent from the program,
And I wish to express my profound appreciation to the county governments for ensuring the fertilizers were delivered to the last mile. Thirikari kugerera ruhonge rwa njera ni yambikite mutaratara wa guthomithia makiria ma ohwo 40,000 aria mohetwo kioho gia gatagati ka mieri 6 na miaka 3 kothi cia biashara urimi undomwe na woini na mithako ya ngerekano ari njira ya kumahe ugi wa kwirutira wira riria marekia kioho. Ndeto ino heanitwo ni mwandiki mukaru ruhonge-ini ruru Salome Biako hindi ya icera njera-ini ya Jamuhuri guku Nairobi. Gitawa Wanjiko niwe wina riboti ino. Gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa ohwo njera-inĩ makoragwo moheirwo mahetia manini. Kĩoho kĩao gĩkĩrũgamĩrĩra mĩeri 6 nginyagia mĩaka 3 ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria njera kũihũra gũkĩra gĩthimi. Njera-inĩ ciothe bũrũri-inĩ kũrĩ na makĩria ma ohwo 65,000 kũrĩa ohwo 46,000 mohetwo kĩoho kĩa mĩeri 6 nginyagia mĩaka 3. Rĩu thirikari kugerera ruhonge rwa njera no cenjia wa mĩtugo kĩgathĩka mũbango wa kũmahe kothi citiganĩte. The Kenya Prison Service is mandated to undertake rehabilitation and reintegration of prisoners back to society. However, the achievement of this mandate is often curtailed by lack of adequate infrastructural facilities to implement rehabilitation and reintegration programs. Integration has to be part of rehabilitation. If that doesn't happen, you will find that a lot of times inmates or prisoners actually come back. If they are not given an opportunity when they are out in the public to be accepted, to even earn a living, to be respected as members of the public, a lot of times they end up committing crime. Akiaria njera-inĩ ya Jamuhuri gũkũ Nairobi, mwandĩki mũkaru ruhonge-inĩ rwa njera no cenjia wa mĩtugo Salome Biako oigĩte nĩ maambĩrĩirie gũcenjia mawatho arĩ njĩra ya kũhĩmbĩria ikundi citarĩ cia gĩthirikari harĩ mogarũrũku ruhonge-inĩ rũrũ. We are restructuring the way we deal with development partners so that we can maximize the collaboration between the State Department and development partners as well as private sector players in the business environment. We want to structure it. We are structuring it. Actually, it's an ongoing process, and we hope by the end of February 2024, we'll have finalized restructuring so that we can scale up the collaboration we have between the State Department and all development partners, all other stakeholders. Cynthia Nyamaya, abithaa kuma East Africa, haithũrĩte megũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari gũthomithia kothi nyingĩ kũrĩ ohwo aya iria mateithagia moima njera. We have business courses that we would like them to take up, also in agriculture. As you can see, we have a big farm right here, and some of them already help out, but we would like them to also understand the business side. Even if you are a farmer, how do you keep the books? Mekwaragia thutha wa kũhingũra nyũmba ya mĩcemanio njera-inĩ ĩno ĩrĩa yakĩtwo no nyitanĩri wa gĩkundi kĩa East Africa, honge na andũ kĩũmbe rĩu makĩũrio manyitanĩre na thirikari gũteithĩrĩria gũcenjia mĩtugo ya ohwo. This is a multi-purpose hall that can be used for various activities, from even the court hearings that inmates usually have. It's going to also be used for training. It is going to be used even for spiritual purposes. Make sure me maximize ile learning mnaweza pata kule ndani, whether it is religious learning or whether it is social learning or whether it is music, whatever it is, you maximize. Now make sure to maintain in the best condition possible. Ribotera Kameme TV, Gitau wa Wanjiko. Tugikirie na riboti iyo ni tugukorwo tugicokereria, ndugagithi kuraihu. KBC, wale wajanja watafeel home na DSTV Stream. Get your HD decoder at 3,499 shillings and get 1 month of DSTV Family for free. Na feel home na Sarah. Zari. Sarah Hassan. To stream the best entertainment anytime, anywhere, download DSTV Stream now. Na feel home ikrisi. Ngoja. Aya, toa blindfold.
This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Tugacokereria ikereka-inĩ rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Bũrũri wa Kenya nĩ wĩkĩranĩire ngirimiti ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia wonjoria, ũigithia na gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Ũiguano ũyũ nĩ ũkũrehe thoko ya gũtũra ya indo cia arĩmi iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ, mĩcongo na mĩcoro, ũndũ ũmwe na ũigithia, na ĩtanyĩtwo gũthondeka mĩeke makĩria mawĩra na ũguo gũcangĩra gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Excellency the President of the European Commission akĩaria thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya igongona rĩa gwĩkĩranĩra kĩrore ngirimiti ĩno, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũkũnyitĩte ũgeni mũrũnawe wa mabũrũri ma Rũraya von der Leyen nĩ atũgĩrĩtie ũiguano ũyũ akiuga nĩ ũkũgacĩrithia ũnyitanĩri wa Kenya na mabũrũri ma Rũraya na ũthondeke mĩeke makĩria ya gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Is a great day for the hard-working people who often make their contribution to job creation, innovation, and value addition through micro, small, and medium enterprises and small businesses. I am talking about the unassuming lady in Kieni who rises every day without fail to tend to her little shamba of snow peas, which eventually cross seas and find their way to European dinner tables. Thĩinĩ wa wĩiguano ũyũ, rĩu arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekũgĩa na thoko ya gũtũra ya indo iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na thoko ĩtarĩrĩhagĩrwo magoti cia duty free na quota free, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩra gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri na ũthondeke mĩeke makĩria ya mawĩra. The variety of goods traded between the EU and Kenya underscores the potential of this bilateral trade framework to deliver trade and investment of volumes, diversity, and promise that we can only conclude that although today represents a moment of monumental promise, it is also the beginning of a historic partnership for historic transformation. The EU is not just a giant lucrative market. Hamwe na arĩa megwĩkinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, Minister mũnene Musalia Mudavadi na Minister wa wonjoria Rebecca Miano, arĩa matũgĩrĩtie wĩiguano ũyũ makiuga nĩ ũkũhũra njeki arĩmi na onjoria a gĩkĩro gĩa thĩ. That this trade deal includes substantial development and cooperation elements with a focus on sustainable provisions. These include climate action, environmental protection, and labor rights, amongst others. It will therefore be a catalyst for sustainable economic growth. We celebrate this relationship and urge for strengthening to pave way for today's trading relationship to morph into tomorrow's investment as value addition puts more money into the pockets of small and medium enterprises,
both in Europe and in Kenya. Handu-ini hake von der Leyen atũgĩrĩtie wĩiguano ũyũ akiuga nĩ ũkũguna mĩena yerĩ kĩwonjoria na ũnyitanĩri makĩria rwakĩũria mabũrũri marĩa mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro mahĩmbĩrie ũnyitanĩri ta ũyũ. This agreement also mirrors our shared values. It includes provisions on labor rights and on gender equality, and the most ambitious provisions on climate and environment that we have ever had in a trade agreement with an African country. Kwa ihinda rĩrĩ ũrũmwe wa Rũraya ĩrĩa nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri 27 nĩyo thoko ĩrĩa nene ya indo iria ikũragio na gũthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu thoko ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩra ona makĩria. Angĩ matanyĩtwo kũgunĩka na wĩiguano ũyũ nĩ acori na arĩa macogaga indo cia ũthaka, kuona onacio nĩ ciriendagio mabũrũri-inĩ ma Rũraya hatarĩ mĩhĩnga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Mũingĩ wa Kĩrwara na matũra marĩa marigicĩirie gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũkenereire kũrĩka kwa waki wa thibitarĩ wa Kĩrwara level 4 makiuga nĩ mahũmũka thabarĩ ndaya iria marathiaga gwetha motungata ma ũrigitani. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ũyũ, gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra nĩ agacĩrithia motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo. Waithĩra wa Mwangi na ndeto ĩno. Aikari a Kĩrwara Gatanga makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha motungata matiganĩte ma ũrigitani, no rĩu thabarĩ ciao nĩ ikinyĩte mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kũrĩkia waki wa thibitarĩ wa Kĩrwara level 4. Tũteithĩtie mũno tondũ rĩu tũtigũcoka gũthiĩ Thĩka, nĩ tũranogaga mũno na gũkorwo nginya arwaru marwara nĩ tũrathĩnĩkaga mũno. Rĩmwe tũracongagĩrĩrio gũthiĩ Thĩka, na wona wathiĩ Thĩka ũkerwo nĩ ũthire Kiambu. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ũyũ, gavana Kang'ata augĩte nĩ mongereire manathi na arigitani nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ watungatwo na njĩra ĩgwete. Tũngongerera mandagĩtarĩ arĩa makota gũtungata andũ gũkũ Kĩrwara. Andũ a Gatanga arĩa maratũraga mathiaga mwena wa Kiambu magathiĩ mwena wa Nairobi matigage gũthiĩ kũndũ kũraihu. Ongereire atĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ agacĩrithia motungata ma ũrigitani matũra-inĩ nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ. Ĩrĩa ĩrakoretwo ĩtakũhũthĩka thutha ici nĩ ĩranjire kũhũthĩka. Arwaru igana rĩmwe na mahote gũkorwo magĩkoma gũkũ. Oho nĩ magathĩkĩte mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa kũmateithĩrĩria gũthũrima mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere mathibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia motungata marĩa maraheo mũingĩ. Kũmenya ndawa ina facility kana ciko kana itirĩ kuo. Kerĩ, arwaru matirĩ kuaga kandi physical, marĩka tu na ID. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Aikari na makiria aremi a waru kuma mwena wa Mairo 10, Thubuku, Simbara, gatagatĩ ga icigo ingĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua nyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ rĩa gũkinyanĩria waki wa thito ya kũhehia waru. Aremi makiuga nĩ mekũhota kwendia waru wao na thogora mwega. Oho aikari aya no matarĩirie gĩkeno kĩao kumana na gũthondekwo kwa barabara ngũrani iria ikoretwo irĩ kĩgia kũrĩo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, na rĩu maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa kũgacĩra kumana na ũrĩmi wao. Ũrĩmi wa waru nĩ ũmwe wa ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũhĩmbĩirio nĩ andũ aingĩ mwena wa Ndaragwa, kuona tĩri na rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩteithagia waru ici gũkũra na njĩra njagĩrĩru. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, thĩna mũnene ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire arĩmi mwena ũyũ nĩ kũgũrĩrwo waru ciao na thogora mũtuĩku, nĩ ũndũ matikoragwo na gwa kũiga waru ciao itigathũke thutha wa kũgethwo. Waru iria tũgũragĩrwo mbere tũgũragĩrwo waru ciĩna raithi, na koko drum ĩno no ihote gũkorwo ĩrĩ thondeke wega. Waru icio nĩ tũhotaga kwendia wega. Tũrĩ arĩmi a waru, wenjire waru no ndũnona mũndũ wa kwenderia, kana wenja waru wona mũndũ wa kwenderia no tũtirĩ na ngũnia. Na rĩngĩ ndagĩka-inĩ ta ĩyo ũkoretwo wĩna mwana
For example, rĩngĩ nĩ aingatĩirwo school fees, nĩ ũrabatara school fees. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao kuma matũũra-inĩ ma Thubũkũ, Cimbara, Mairũ 10 gatagatĩ-inĩ ka matũũra mangĩ maugĩte gwakwo gwa thitoo ĩno ya kũhehia waru ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Thubũkũ gũkĩte kũmahonora kuma moko-inĩ ma broka cia waru ĩrĩa ikoretwo ikĩmahinyĩrĩria kwa ihinda iraya. Korwo no kũhoteke gavana witũ manyitanĩire na MCA Kagwe mahote gũtũthondekera kĩganda gĩkĩ gĩtuĩke open, nĩ tũkũhota kwendia waru iria twĩ nacio tondũ nĩ tũhinyĩkagĩrĩra ithuĩ tuhana mwananchi wa kawaida. Thitoo ĩno ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũiga tani makĩria ma 250 ĩrĩ gunaga arĩmi a wodi cia Ndaragwa ya gatagatĩ, Kĩrĩita, Shamata, aikari kuma matũũra-inĩ maya makiuga na ngwatanĩro yao ta arĩmi a waru nĩ kũgĩa na uge na hinya makĩria wonjoria-inĩ wa waru ũkĩringithania na hau kabere. Kĩganda gĩkĩ tũreheirwo nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ ũteithio mũnene mũno harĩ ithuĩ, tondũ rĩu nĩ tũrĩhotaga kuona kũndũ gwa gũtwara waru citũ ciakũra. Tũtirĩkoragwo tũgĩthĩnĩka ũrĩa tũthĩnĩkaga tũgetha andũ a kwenderia, mara nĩ igũire bei, mara nĩ ihaicire, na kũrĩa kũngĩ no tũrakĩigua waru cikĩgũrwo na bei ya igũrũ. Oho aikari aya nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari ya kaunti na MCA wa gũkũ Mwangi Kagwe rĩa gwĩkĩra maramu barabara iria ikoretwo igĩtanga arĩmi hĩndĩ ĩrĩa maroimĩrie magetha mao, na rĩu aikari mwena ũyũ maugĩte marĩ na matanya manene ma kũgacĩra kwa ũrĩmi wao. Ĩhararamire utha ici tena ĩrahana marima ĩrarĩ thũku, gũtirĩ handũ mũndũ angĩrathire nginya atumia maraheagĩrwo ciana bara, no rĩu nĩ horeru. Tũracokia ngatho. Irathia thikũ 2 kana 1 kamĩtwara ngaraji, nĩtuire cũkũ na nĩwona indo ũrĩa ciĩna goro. Rĩu nĩ kwega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ riboti ĩyo nĩyo yatũkũnjĩra gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũingĩre iharo-inĩ citũ, ndũgatege tũre mũtambo. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Aya, amna Go TV stream? It's free. Hii Krisi, Go TV stream iko mkononi na ni free. Download Go TV stream app for free. Uenjoy live TV na shows kamia 8. Download and watch later anytime. Anywhere. Go TV stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers from 1st December. Go TV. Love it. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe kwa
kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tugagicokereria na betika iharo-ini na ngucanio cia Mombasa Open International Tong Ilmo Do Championships ni cingirire muthenya wa keri umuthi thukuru-ini wa Aga Khan Hall County ya Mombasa kuria mabũrũri ngũrani magũire kiharo kung'ethanira ikiro-ini itiganite. Timu ya bũrũri muthako-ini ujasiri iratanya gutetera gikombe kia ngucanio-ini ici na njira ya kuongerera namba ya muigana wa ngoga iria mahotanire mwaka muhituku. Thirikari nayo ni tugiritio ni guteithiriria hari gukinyaniria mathako maya guku bũrũri-ini thutha wa kuheana kigina gia ciringi milioni 100. Mathako maya magatirihwo muthenya wa rucio guku Kenya gitanyo gucemania ona ung'ethaniri munene kuma mabũrũri ma Paraguay na Philippines. Championship. So right now tunataka kwanza na sparring competition below 18 and then tutakuwa tena na form competition above 18. Matokeo ilikuwa sawa, at least tunaweza ona watu walikuwa wameprepare poa. They performed to their best and we're expecting much more performances even today. We were preparing, we were doing rigorous training to be here, going through ranking system national. Anyititemi sekta-ini ya mathako kuma gicigo-ini kia gatagati wa bũrũri ni maikite ihoya kuri kiama kia FKF kwambika mitaratara ya morutani kuri makocha ũndũmwe na manager a timu cia Matuura-ini niguo gutigirira ni magia na umenyo mwega wa muthako uyu. Kindly and I advise you, inaweza kuwa ina maana saa hii ya kwamba mimi ninaambia tu walifanyisa kwa sababu na wanachama wao hapa asante wanajua juzi ndirikeni kwa namba 2 si kwa sababu ya kukua walienda Malindi. Na draw ya raundi ya 16 ya betika cia Champions League ni itafanirio miaraho ya umuthi bũrũri-ini wa Switzerland. Betika 8 cia kuherania ikibangwo kwambĩrĩria mweri wa keri mwaka ukite. Atongoria a ligi ya Ngeretha Arsenal magatũngana na hotani a Champions League mwaka-ini wa 2004 FC Porto nao Napoli marina kifarua kirito gia guthie na mbere na ngucanio kuona magatũngana na Barcelona. PSG magacemania na Real Sociedad. Inter Milan marutane rangi na Atletico Madrid. PSV